hura 0729 920 497. Murimi wa bebe, waru, oro domwe na bosho. Ihinda ni ikinyu riu ugitire bosho ciaku ona ringi ciothe ukoragwo kihanda na dawa kuma kuria kwa Green Life. We nawe murimi wa bebe, ni turi na dawa cia kurwa na ngũnga kaimana. Kumenya ciegie dawa cia kuma kwa Green Life, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Launch JetX, fly the skies and enjoy instant wins on Shabiki.com. Sahi ni kuenjoy wins 2 in seconds. Hakuna mambo ya kungoja. Kila kitu ni instant. Ingia Shabiki.com, cheza JetX, cash out in good time na uomoke teke na JetX. What's even better ni kuna 5% refund on all stakes the wiki kila Wednesdays. So cheza bila woga. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Jitagwo Jimmy wa Wachira na ndimwendia wa Chipo guku tauni ya Murang'a na ndimuthikiria woma wa radio ya Inoro FM. Kwaja makiria show ino ya Joy wa Macharia marehaga na mundu gwitwo Jomo wa Nyathira. Ino etumaga rimwe na ngariganirwo ne ngurugaga waru wako gacura ni uria tafarire cikire mikwekwe nyimbo thaka Kuihuria ne kuihuria. Jitagwo Ken Kinyozi kana KK ndutawira kwenja na guku Murang'a tauni. Ni nyendete Inoro muno ni undu wa tafarire no ya kuihuria irehagwo ni Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira kuma thaa 8 nginya thaa 10 tona atari ndagika 2. Kuihuria ne kuihuria. Jeshi sawa ne kuihurie. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. I say tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. La kwanza tabia zako na zangu haziendani. Tabia zako na zangu haziendani. La pili hasira zako leo sasa zinanitisha. Hasira zako leo sasa zinanitisha. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. I say tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Hatuwezani. Hatuwezani. Unapendeza naweza ringa na wewe. Unapendeza naweza ringa na wewe. Lakini kama ni ndoa urembo hilo si swala. Kama ni ndoa urembo hilo si swala. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. I say tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. Morini wewe. Wewe. Hey. Kabisa tena utaki tuliza mahusiano. Tena utaki tuliza mahusiano. Ukiwa na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Na mimi kando uko na Mureithi Mapengo. Morini mimi na wewe ni kama stima na maji. Mimi na wewe ni kama stima na maji. I say tukipendana kuna mtu ataumia. Tukipendana kuna mtu ataumia. John wa Precious Gadgets. Kitengela No radio vimo. No radio vimo. Mrembo unanidai ukikosa wa kukujali. Unanidai ukikosa wa kukujali. Penendo kabatike kwingine wala sio kwangu.
kabati kwingine wala sio kwangu. Porini mimi na wewe ni kama stima na maji, mimi na wewe ni kama stima na maji. Aise, tukipendana kuna mtu ataumia, tukipendana kuna mtu ataumia. No more igwa, no more igwa. Johnny Chairman, ule hali ya Githurai 45 Gandelia yo na ukiidhinia timu kama na wachele Princess Andro Wasi Flex Communication Githuria Sikia ni mimi na wewe ni kama stima na maji. Mwini wa mwenye toka mwana wa Jeni, karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũihũria na gũkũ nĩ kwa Inooro FM na tũguo wika ũyũ nĩ mũciĩ wa Otugi no tana nĩ tuoka na maũndũ marĩa twambaga gwĩka na twaingĩra nĩ kwamba kwamũkĩra thimũ ciaku ngakwĩra karibu tena sana. We mwega? Ende wa macaria kwagĩrĩte mũno horo waku? Ucietagwo gio kwa Mati Nyaduto. Yes. Akiuga mũgĩkorwo na show njega mwana hau. Asante sana. Simu zikoona igamba stima na maji. Simu ya pili getha ngĩcokeria njuke na Jambaz. We mwega? Ende wa macaria Nĩ mwega mũno ndirĩ na ũhoro waku? Bona wakinya mwena wa Mukinya iyo nĩ kaunti ya Nakuru mwena wa Mukinya mwena bakora Peter Munyoro kutoka Mukinya. Yes Peter Munyoro. Betira kwa Mukinya ito gũthikĩrĩria wega piũ na mũgeithĩke na nĩ mũtũtwaraga wega ndege ya nĩ njega piũ. Mwanya thira. Mwanya thira ndĩracoka nake ndamba kwaria na kũngĩthia atĩa? Mwanya thira ndamũgeithia mũno na ndĩrenda akandehera mwena wa Mukinya ico cengwa nĩ mbũkũ ĩmwe. Asante. Nĩtũkwendete mũno Joy mama sasa. Ocio kamona wa Jeni. Ndĩracokereria mũndũ gwĩtwo Jomo. Thĩinĩ wa digital twĩna mũndũ gwĩtwo Fauro. Twĩna gĩtawa meno ni thĩinĩ wa digital. Gĩtawa metha-inĩ itũ ya mohoro mũthenya wa mũthenya twĩna Auntie Fidelis Wanganga, we are coming. Ndingĩahotire kwaria no ngenetho ni kũndĩa, na ndingĩahotire kwaria no ngenetho ni kũndĩa. Maina wa Tubros mwendia wa cuma nĩngota ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro, gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo. Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia, ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu, ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu. Liliani wa Kamukochi na ũrameneria my sister. Urora nyendeire kũhũra ngita wega, mũgamo mwega twendanire tũtũnanĩte, tũgĩkĩhocania ngoro ikĩoya na Davithi. Amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta, amenya ndĩhacia tũiria njĩtaga ndikitĩta. Ndiĩtũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtiro, gĩkĩ no nginya hetũke kaba mwarimũ arĩhwo. Ngai mwene wendo ndagwa gĩkĩhetũkithia, ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu, ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu. Andro Asinflex Kiserian oyoma anyonetie kanyoni wa ng'ethe. Twahĩtania wĩponoro baba wao, ndatiri twarĩho ndathiĩ kũrĩ we nĩ kũndeithia. Baba wa Furora ikaria mwarĩguo mũtare, ti maũndũ mothe angĩenda kũrĩ we atĩ na mone, ti
maundu mothe akienda kuria tina mone ndagika baba witu Dietora kirathi njoke nduike wa mutio gikino nginya hetuke kaba mwari mwariho kai mwene wendo ndagwa gikihĩtũkithia ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu ndikae kũririma baba witũ na ndĩ wanu John wa Precious Gadgets Kitengela